Uhoro waku mwiroreri wa Mumbis TV, guku ni kwa Mumbis TV na ningagetwo Mumbi wa Shira na guku niko tukumenyereria maria mothe marahanika online, mara trend online. Na ri muthenya umuthi turi na kairetu ke haha we koretwo gagi trend muno na ntukorete kuria kwa Castro kwa muhia wa maingi na ndauga ndigethe umuthi nigetha agituikaga gwitwerethera uhoro uyu uragithie na mbere. Mambo poa sana. Kwaje? Poa. Rĩu gatho ndukiheane marĩtwa maku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mso. Mso, magi badi ni Mso. Acio magi kindu kĩarĩre M-Pesa ni mũndũ nĩ ekũmenya. Mũndũ nĩ ũkũheana namba mũndũ akamenya through M-Pesa. Na rĩu Mso nĩ tũkoretwo tukiona atĩ harĩ kindu gikoretwo gigitrend hari ndeto cigikoretwo cigitrend muno cikigie ati ni ugikaga uria ni ukithingikaga yani ni ufaintaga okay have sex na nikio tugitwikire awetha muthenya wa mothe nigetha tukimenya kana ma na ningi menye niki tondu ni tukire iritu nawe na ndikire ndaki experience undu tocio na nikio njugire na ni gwethe nigetha utuke wa gwitwerethera ni what happens. So ni ndeigwa like da romance boy niguo ndirigagwo mostly tuge toko njikarite ihinda iraihu da romance no gufinti but at the moment maybe take romance hug kiss muno kiss muno Kisi ni mono. Gikoro jikarite ihinda iraihu. Kisi ni ene. Ihinda rigana ate uguo. Hotaga muno. Ihinda rigana ate uguo. Tutige gwika period of time but gikara ihinda inene. Utahabite sex. Tondu mundu ri ni ihinda riake riri aitaga inene. Maybe muthenya umwe waga riu ni ihinda riaku rinene. Wiki so ni gikara ihinda inene. Ona ndoneta twatengera muno tatiriri kuria warereirwo guthoma nie ndereirwo Ushago gwito ni Doret ku niko njiarirwo na ngarererwo ku na ngagithomera ku nginya class 8 alafu high school ndathie guthomera mwena wa Nyandarua high school no guciarirwo Eldoret ku niko mucie no reta theici ri we tuge kwanyu ni Nairobi but ru gathi guthomera tuge Githii it happens to me uguo riu na riu ri aciari no ku Eldoret aciari mari ku Eldoret waciarwo we wakaigana ndi wa kanana we wa kanana wow he ciana 10 he ciana 10 hey mamu anyu ni tetaira mwega biũ wira mwega biũ na riu ri wae wakinyire ate guka Nairobi riu ri ndambia uhoro wa wendo ri tike tuge wendo ni watungire undehe Nairobi tondu ndarikire cukuru ndina nda warikire cukuru wina nda form 4 riu ndarikia ndina nda ri tondu ni maumirira ma kuigua murio gwakwa niko gwatungire ngiume ndina mwana tu mwana ucio ndamugia ri wagira mwana we wagienda we cukuru ni watikire cukuru ngakunda ndarikia warikia ndarikirie ndina nda warikirie wina nda already ni aingirite na mwana ke mwacamanirie cukuru ndio cukuru high school but utiathoma cukuru imwe it was a different school riu mwana uyu ri nona ndeka atiri to ni nderetwo ni aciari akurino baba itwe bishop so wagire kwa kiramba nikio ndari nakio wari nakio no mundu agima yake tuge kugimara ri o mundu ni ari choice yake ni ari choice yake na ithe iciri hena uria like mamu anyirangi gufuata tori agufuataga riria wari kuona so ni uguo riu ni ngitua matwa makwa niguo ngikara uguo riu hana na wagia ukigia mwana thina ucio wakwanjirie riu reke tucoke hari topic da romancirwo ni ndi ure gwathire ngigia nda unaona riu ri ndagia mwana ri hena period ino ya ku heal like process of healing ku heal riu niguo twatuire itwa ria
Riu ni twike maundu maya reke tuigue kana ndenda kindu giki so hau no twa do rita rĩrĩa rĩngĩ rĩ aromancire mũno ngĩrigwo rĩu rita rĩrĩ to nĩ amenyete romance maybe nĩ ĩtũmaga okay nĩ mwahambĩte sex before ũgĩte nda aca it was your first time so niĩ rĩ kenjuge tondũ njĩkĩte interview ingĩ rĩ hena mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ how niĩ ndianyitirwo nĩ maũndũ marĩa maybe gũtahĩka ndianyitirwo tondũ namenye he maũndũ makinyĩte mwana nĩ athakaga matinĩ ndauga nĩ mĩnyo rĩu ndarĩga ũmenyo ĩno nĩ yaneneha mũno ũguo rĩu ndwamenyaga wĩna nda in short tondũ arĩrĩ ihinda rĩigana atĩa mĩeri 7 tondũ arĩrĩ ti kĩndũ like ndekire nona ndirĩ na confidence for 7 months ketakũraga nĩ maji mwana wako tuge ndanenehire ũguo though ndiakĩgĩire kana kanini mũno okay nĩ ndĩraelewa tondũ kũrĩ ũkoraga nda ndĩnaneneha mũno ona agĩthiĩ kũheo mwana actually ũkamaka ai arahanaga ũguo yani andũ aingĩ magatugo mamakĩte atakwĩre rĩ so ndingĩona atĩ ũrĩ ũndũ mũritũ atĩ we gũkinyia atĩ 7 months ũtarĩ ũramenya na gwathire atĩ rĩu ũkĩmenya nĩ ndonire stretch marks ũguo rĩu nĩguo ndamenyire tondũ niĩ kwaga periods ndakenaga mũno by the way rafu ndĩna confident ya atĩ gũtirĩ ũndũ njĩkĩte nĩwona so rafu ndĩna kĩrĩa ndaturagwo nĩ nda okay warĩ sure atĩ ndirĩ na nda harĩa mwahavire sex ndarĩingĩrire niĩ gũtirĩ sex ndekire nĩgetha ũgĩe nda niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ ndaromancirwo ndi ũrĩa gwathire ndũĩ ũrĩa gwathire I get it now tondũ ndwamenyire nginya kana ũrĩa gwathire na mbere we nĩ nda waiguire sorry arafu rĩu nĩho ndeto ici ciagĩkiumire rĩu rĩ wona ndaeka atĩrĩ rĩu nĩguo ndakwĩra gwakinya rĩu mĩeri 3 ya kũhi nĩguo rĩu twatuire itua wona twatua itua rĩ nĩguo rĩu twathire ndagĩka 2 maũndũ magĩgĩthiĩ ũguo mwatuitwe na mwene mwana tũtiahikanĩrie rĩu thutha wa ndagĩka 5 gĩthiĩ kũrĩa gũthia nĩ mũrĩo cama macio mothe na rĩu rĩ tondũ thĩna ũcio ũrĩho nginya ũmũthĩ ũyũ mũrĩo ũcio ũrĩ oho mwĩrĩ ndũgĩthiraga na we wonaga tofitaga nĩ mũrĩo kũingĩha nĩguo wĩciragia ti atĩ gwĩciria nĩguo kũrĩ weka ũtarona nĩ ũtraĩte rĩngĩ gũkĩ-reach out he mũndũ ũkũricite rĩngĩ ta ndagĩtarĩ ũguo ndagĩtarĩ anjĩrire nĩ mũrĩo ndĩ sawa nĩ mũrĩo wĩna mũingĩ nĩ hormones ciakwa ci igũrũ mũno nĩ hormones ciaku cirĩ igũrũ mũno na rĩu rĩ okay koguo hatikĩrĩ na thĩna wa issue na health issue no hormones igũrũ mũno na rĩu rĩ nĩ mwakinya romance na mũndũ na mwarĩkia romance nĩrĩo wĩrĩkagwo nĩrĩo wĩrĩkagwo kabisa ihinda inene ũngĩkorwo wĩikarĩte ihinda no ndikarĩte ihinda inene rĩ no mũhaka gakĩingĩre ũngĩkorwo tũikarĩte ihinda inene nĩ karĩkaga wega aca no mũhaka like we do it na ona tweka ũguo no mũhaka ndĩrĩthiĩ are you married for now hapana hapana na rĩu rĩ ũmenyaga atĩa yani ũkĩraga mũndũ ũrĩa rĩngĩ wagĩthiĩ nawe ta ingĩ arĩa wagĩthiĩ nao rĩ reactions ciao cikoragwo ciana no ũmwe ndũkauge arĩa ndige kũhũthĩra I'm sorry no ũmwe tu but rĩu rĩ rĩu ihinda rĩa mbere no rĩo rĩarĩ na thĩna tondũ ndakorire nĩ etĩte andũ aingĩ mũno but rĩu rĩ rĩrĩa nderigirwo ndakorire andũ but rĩu rĩ nona rĩu agĩthiĩ obvious aka-adapt so ikakuwa arĩ sawa rĩu nĩamenyerete yani nĩakũĩ ũguo nĩguo ũhana ũcio nĩguo ũndũ ũtangĩtikire gũkoma na mũndũ thaa ici mũtũrĩre-inĩ wakwa na rĩu rĩ na tondũ nĩamenyerete rĩ mũrĩ o hamwe nake kai ũroria kĩũria mũno kĩu ndakwĩra ca thaa ici thaa ici ca
na hihi rĩ andũ arĩa nĩwĩga kĩrĩa story ĩno yaku nĩgĩtuĩkĩte ya gũgĩtrend mũno hihi nĩ kwĩ mũndũ ũgeretie kũmũkinyĩra ingĩ thimũ ĩno igĩkũhingũra thaa icio nawe no ũgwe na nĩagwĩtĩkĩra gũcokia ciũria ũcio thaa ici ndangĩtĩkĩra nĩaregire na koguo we thĩna waku nĩ mũrĩo na ti health issues na we nĩkĩ we ũkorwo waruga irio cina cama nĩ kuga wĩna thĩna wa kũruga koguo na ng'ano cigathirĩra hau na kana kahana atĩa rĩu kana gatirĩ na ũru thaici ge cukuru aciari aku nĩmagĩtuĩkĩte a gũgĩkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ gũtirĩ ũndũ matoĩ nĩ moĩ ũhoro wothe na response yao nĩ ĩrĩkũ sawa mũciari nĩ mũciari nĩtũragĩtuĩkire wa gũkuona harĩa ha Castro na mũragĩtuĩka a gũgĩcemania na tata wa Ndamũrani eci wawiri na mũrakĩgĩa na conversation nĩndĩragĩtuĩkire ya gũkĩrorera na we ona nĩarakĩmakire kũigua no nake araugire hena andũ o mũndũ rĩ he difference ciake cia kũigua wega nona nĩndũigua hena ũrĩa atĩ anga ũrũmanaga harĩ ũrũmanaga atĩ after kĩrĩa nona so nĩ differences cia mũndũ he ũrĩa wĩkaga obviously koguo onake tata arakiugire hatikĩrĩ na thĩna aca mũndũ nĩ athi hau Castro erorere na nĩkĩo ndĩragĩtuĩkire gwetha nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro ũyũ tondũ nĩũgĩkoretwo ũgĩtrend mũno tondũ na harĩa hena screenshot bado ndĩragĩkoretwo ndagũtũmĩra nĩũraririkana tondũ niĩ for the first time ndeciragia nĩ health issues mũrĩo nĩ ũngĩruga irio nĩ kuga nyanya nĩcio ciagĩa cama nĩ ũkorwo nyanya nĩcio cina thĩna kana kĩrĩa kĩu gĩatũma kĩgĩe cama nĩ thĩna na rĩu rĩ tondũ wauga atĩ ndũngĩingĩra relationship thaa ici rĩ hihi nĩ ũretigĩra kũringĩka kana thaa ici no nĩũĩ nĩkĩ obvious thaa ici ũngĩkoma na mũndũ na ndũmũĩ intention yake ndũĩ nĩkĩ nĩwona nĩ challenge intention yake ndũĩ nĩkĩ no mũkamenye mũndũ for 3 good years for 3 good years nĩgetha no reke ngwĩre ũndũ ũmwe mso nĩ kwega mũno kũmenya mũndũ no nĩũkoraga arũme ano wae kũmamenya no gĩtũra nake na mĩaka 5 kana kĩ no nĩ nĩkĩ we nĩkĩo ũrenda kũmenya mũno harĩ we niĩ nĩthomaga mũndũ intention ciaku kana nĩ gũthakĩra tondũ niĩ the moment ndakwenda ngwendaga ndĩ wothe nditigaika party ona kanini so nĩgetha niĩ ndĩ release harĩ we rĩ no mwaka ngorwo ngũĩ nĩ gũthaka ũrathaka na ngoro yakwa kana ũrenda kũgeria kana ũkũgeria we ũthiĩ tondũ nĩ andũ aingĩ rĩ nĩndĩragĩa na message nyingĩ mũno thaa ici tondũ nĩndathomete nginya comments cia Nicholas Kioko na ngĩona kũrĩ andũ maugaga magerie aingĩ matuĩke a kuona kana nĩ ũhoro wa ma angĩ makauga nĩ stories za jaba mũndũ nĩ arĩ mawoni make o mũndũ arĩ na woni wake na hihi rĩ nĩ 3 years rĩ kũmenya mũndũ 3 years rĩ nĩ kũmean mũtuĩkamba kũ have sex for 3 years nĩguo ndĩuga getha ikinye hau rĩ I must know you for 3 good years intention yaku nĩ ĩrĩkũ nĩ ngoro yaku ũrenda gũthaka nayo kana ũkũgeria we ũthiĩ na tondũ nĩgĩkoretwo gĩtrend mũno rĩ na andũ aingĩ nĩmagĩtuĩkĩte a gũkĩmenya na thaa ici ũraruta wĩra ũrĩkũ ici ũraga nguo ũhũraga nguo na wĩna mwana ndĩ na mwana nĩwe ndĩragĩethera ta mũciari wake na tondũ kĩrĩa na tondũ story ĩno yaku nĩ kinyĩte andũ aingĩ na hihi nĩ ũrathiĩ kũrĩ mũndũ rĩngĩ ũkĩiguĩte atĩ ũhũraga nguo agatuĩka wa gwĩkinyĩra maybe nginya kũheo taka
taka basi ndogo. Ure bado ni ingi muno but unaona bado ni challenge kumenya mundu is serious na mundu renda kugeria obviously ingine ni ukinyirwo ni andu aingi we arada makinyire no ure wakora ni challenge bado magukinyira marauga mwena uyu hena riri ni rategemea wani approach atia unaona hena approach yaku niyo gutuma amenye kiria wina kio tondu obvious mundu kiria ita ici ni hurango mundu ukwira njitagwo ng'ania wang'ania njikaraga kunai na gwenda uhure ngo no cio mundu ka direct atura kora mundu ngi hello ni ne wagenia afu agwitire wira ona ni gakoi challenge tondu ndu sharenda atia ni kuona wira ndigana na uria andu magitukite awikini ni tutushi okay ni tutushi ciaku angi makaga gwitikia angi magetikia no mundu akitikagia uria we ndaitiguo tondu tutikire twakigwa mundu uri wacemania na mundu na situation ta yaku ona ni ngukuoni message twarikia hena mtu alini approach kuma alikuwa UK ajirire mutumia wake akoragwo uguo na riria aringikire ria mbere ri iyo agiciria ni kwiheana torio no uyu eciririe but riu ri riu akiuga kuma muthenya ucio ndendaga riu ri agukinyira ri arakwirire mutumia wake onake akoragwo uguo na ni aragikwirire riu aranjira atiriri njikaga atia nigetha like ati nigetha riu as in anjuriria ati njikaga ati nigetha maundu macio magikorwo magithie wega like tondu ni aregaga tondu riu ori agikoragwo situation yake riu arahoyaga advice no riu ni agithire kwao agitigana nake agitiga riu no agithima juna kio agithi kwao tondu wa challenge niyo ni ndu wa challenge iyo na githie wendo tondu no andu no ure matangihota kwaria andu hena andu ingi muno na hau tondu hena andu ingi muno mani textete makanjira uguo no hari andu matari na courage kiria Kenya kuna andu ingi muno magutextete mena situation iyo tondu ona nginya ona comment ini ungirafuatire comment cia interview ciothe ri ukuona andu mena thina ucio na riu ri tondu we wa taingi muno tigagikorwo ri issue you are unique by the indeed na riu ri gwenda gukuretiriri na tondu we wauga we ni watake some time mundu angihika ri ihinda oriothe ri as long as twakoma na ihinda riothe ri ndikiguaga wega no mwaka ndirikiringika tondu ndirigua wega yongikaga undu uyu muthenya no ndiriringika ndakigua wega muthenya we wariirio muthenya nduhunaga ukuringika muthenya we wariirio nduhunaga koguo mundu atagwitikiria uria ri no akorwo na hard time ona kana akorwo na hard time no nginya mundu agwitikiria uria ri etikire murio ucio aiguage ika koguo nindatikira gukuina handu hangi ndiririkana ni ha ati iyo niyo the cheapest way mundu angimenya ni ula cheat na ni uthi uringike mundu angimenya ati ni ura cheat na ihenya muno ni uthi kundu kungi ringike uragirwo thi mundu tuge ta ici ngo ni njogothirwo handu hau niho kumenya riu tondu ni ngukwira tondu riria ndeigua ri ndeigua uguo ri ni njaragia weigua ni waragia ukanjuria kwaje weigua hindi iyo no ti ati ni ingo ciothe ndirikiaria ni utikaga ihinda rigana ati nigetha ukire riu ri ingiko njikarite ihinda iraihu no mwaka unjukirie but at the moment maybe ni o muthenya ri hau ni ngwiyukiria like maybe ndeka 10 o muthenya ni ukwiyukiria kwa wikarite ni ugwikikara no mwaka njukirio
Ona ndire korete situation ati ndera ugate uthite na mundu ndire kore ginya situation ingi muthite na mundu guo waringika ora Ndaringika waringika ora no ndirakire uga wikoretwo na mundu umwe koguo hau ndiraerewa koguo mundu rio wa kuhike by the way it's one hiyo situation yako inaweza kufanya ukuwe so royal. Si ati inaweza nifanya itakufanya ukuwe royal. Ona itangire neyo ona itangire na murio ucio ndingithikira gwika ate mundu ni tu kuri na andu aingi muno marauga ati ndi ndenda ku experience tuone kana muiritu ucio ni arahena ndia nirahota ku deal na message iroka na andu tacio na ithe tukwendithire ihinda riega ngatho na mso reke ndio gwita ngatho nigetha ni ugutika wa kwira mwiroreri mso na angikorwo ti health issue ni uhoro wa murio ni na shama hamwe ni mashama wina maingi ona mabuti kumenya we ni mamurio wina maingi shama gani you are unique kuri ari angi na ni ukwira mwiroreri hari nigetha hihi no kuge mundu ringi ungikiona video ino na tuke wa ukiuga kairitu gaka ri ni kurigana nginya no ria come out atuikaga kwiaria no itandu ingi mahotaga kwiaria tondu andu ingi tacio maragu text mundu ndekuhota kwiaria we ona ni ngoragwo na thina tocio na situation tayo no wonete ngituma before turikiti no wonete ngituma ringi marriage te thire ugu aca ngituma marriage we no kiure handu hena shama no mundu ndegutigira kuringika ringi ugathiite tondu obviously no enjoy shama ucio iyo ni ugu ni enjoy kana ucio we we ni enjoy ona no igua okay kire mwirori ringi kura ngikora na hihi toko kwi mundu nginya ngiuga kairitu kauri atikuhura nguo ringi kana hihi mundu ona kana ucio wa nguo ringi ndegugwitira na kurihe wega na kana ni urageria gwetha wira ungi kana ni guigua urikire ingiona wira ungi ndiri na thina no urute basi kire patati wa nyumba ukugura haria Ngatho TV subscribe na unifollow TikTok na Instagram na Facebook show then Sonia Mso kana uni reach out na baya 0757 23 99 38 na ni ya wira tu tia kugeria tia kugeria sokera namba ringi 0757 23 99 38 iyo niyo namba mundu agwitira wira kana hihi athi haria ari ha YouTube ena YouTube channel na niwekaga nirakorwo ki upload video njega biu cia events cia interviews no tichaka interviews bado dia base na no hena interview kadhaa ndonire haria cia kina Castro si haria Ngatho-ini TV na no kinya hau mwirori no tuke wa subscribe ra kairitu gaka ntondu bado no kararera ito urarera ona munini ugo no ararera kairitu na ni wega muno giga support nigetha gagituke ga ugithii na mbere oho no tuke wa ugacenjeria wira uria kararuta for the moment arahura nguo na no ukorwo ringi utakiri mwega most of the time tego na rakiguri ni uri wathiriki kuhura nguo ugacemania na mundu ringi wonete story yaku akenda ringi no ikuri andu magiuka bado na kuma ndeka story no ndirakorana na mundu but before obvious kuhurira bachara nguo ni undu murito tondu no ikoronete ga story gaka kwire ukuhure nguo na ringi tigua arenda ni maundu mangi but ni marihaga wega but no urakora bado ni marenda kuigua Unaona? I know there is a lot of people maybe anaweza taka sana but reure ni kinya ni wira wakinya ni wendo exactly na ni wewe ukoragwo handu hothe wira tondu mungi mix wendo na kiria na wira macitingitwarana wega na citingitwarana na ithe wa mwana ri na ndikugurikiriki acha kimerie hinde we ngitigo sawa ndenge tugacoke kiwitigo
Okay, na rĩu mwĩroreri tukimana kairĩtu gaka nĩ wagĩtuĩka wa gũkĩigua rũgano rwako rwĩna cama actually ona Ota mwene. Ota mwene na hihi ũngĩkorwo na wĩra ũguo gakĩhoya kana hihi no wende